Ngatho muno ni undu wa gucoka ndeto ici cia Muigai gukorwo ni umite nja wa kihiko kiao na Queen Stacy ni ciagia cama makiria thutha wa Njeri kuonekana tara comment about ndeto icio. No before ngumenyithie makiria itikira kuhihinya gakengere niguo hingo ciothe twa posti ugakorwo uri wa mbere gukinyirwo kuratuika gicanjama kiria kirarigishiria kihiko giki nikio gitumite Stacy egutie if not all bica iria mahuritwo na video makoretwo magika na Muigai. Mĩario mĩingĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gũitũrũrĩrwo Stacy gũkũ nenda-inĩ ĩronekana ta ĩraumana na mĩario arĩtie thutha wa Njeri kuga we nĩ aumĩte kĩhiko-inĩ gĩake na Stacy, agĩkorwo akĩra Njeri nĩ eka wega nĩ ũndũ wa kwĩngutania na toxic marriage. Mĩario ĩyo ya Stacy yonekanire ta ya kũnyũrũria Njeri, kũrĩa nginyagia athire na mbere na kuonania atĩ nĩwe rĩu ũrĩ kĩwanja wika, kũrĩa twakorirwo tũkĩona Muigai nginya agĩfollow script na agĩthiĩ akĩmũracĩria rũracio Njeri eyengutanirie naruo. Rĩu gĩtama gĩothe gĩkĩonekana kũgarũrũka gũgĩtuĩka atĩ Stacy rĩu aragakunda makĩria nginyagia ũrĩa Njeri agakundire. Njeri arakorirwo akĩgũtha comment ĩno akiuga we akwenda tu gwĩkirĩra o ũrĩa amenyerete. Comment ĩyo yake ĩgĩtiga andũ makĩihũrĩria atĩ ndeto ici iratherema no ikorwo irĩ ciama, kuona Njeri ndanacikũmithia kana kũregana nacio. No arakorirwo akiuga ndagũkorwo akiumũkania na kwaria ũrĩa kuhana. Njeri akĩonekana atarĩ na ihinda rĩake rĩa gwĩkenera rĩu, kuona kuma rĩrĩa ndeto ici ciathundũkire akoretwo agĩposti tũbica akenete mũno. Ta haha arakorirwo akĩgũithia mbica ĩno agĩitũrĩra cai na mbirika, na arakorwo agĩcomment agĩtagi mũthoni wa Kĩruba, arandĩka na ndĩmũquote, nani ataambia LNT anipe majani kiasi tu niongeze kwa hii chai. Njeri aronekana gwĩka ta ũrĩa Stacy ekaga rĩrĩa gwake kwehĩte, kuona hĩndĩ ĩyo Stacy no kũnyũrũria anyũrũragia Njeri na arũmĩrĩri a Njeri makorwo magĩitũrũrĩka comment section yake makĩmwĩra nĩ ihinda rĩake gũkorwo agĩikara thĩ kwĩrorera na gwĩkenera.